Mbunge ya bũrũri nĩ ĩtĩkanĩirie na itua rĩa igoti na kũrĩa Speaker Moses Wetangula athanire mĩhang'o ya gũthũrima andũ 51 arĩa mamũrĩtwo gũtuĩka andĩki akaru ĩrũgamio nginyagia cira ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Wetangula nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũtĩa igoti, mũrũgamo ta ũyũ ũkĩheanwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya mũcemanio na ambunge a Kenya Kwanza ũmũthĩ rũcinĩ. Thirikari yake no ende kũhe gĩtĩo itua rĩa igoti na angĩkorwo igoti rĩugĩte maũndũ macio mambe marũgame nginya cira wĩiguo, nĩatwĩrire no ende ona ithuĩ tũtuĩke andũ a gũtĩa igoti na gũtĩa watho. Itua rĩa igoti rĩraumanire na cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mawakiri LSK ĩkĩregana na marĩtwa ma andũ 51 arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto, na kũringana na LSK marĩtwa maya mationanĩtie ũthiũ wa kĩbũrũri na ningĩ matikuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ, andũ arĩa marĩ mawathe na ningĩ hatirĩ na watho wa maigananio ũthingatĩtwo. Allegation that there were candidates or nominees whose names appears for vetting, and those nominees didn't participate in interview exercise. I think we are going back to the era whereby judiciary at some point has been used by certain people to frustrate the work of the president. Much as the judges have a right to give a decision, they also need to look at the merit and sometimes look at the cost of what is going to be incurred. Igoti rĩngĩgĩthiĩ rĩkiuge list ĩkorwo ĩgĩcokerwo, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka no gũcokera list ĩyo nĩgetha nginya igoti rĩiganĩre. No ona kũhana ũguo, kũrĩ na wagagu atĩ mũtaratara ũyũ wa igoti waya kwagagia mĩhang'o ya thirikari, ataramu makiuga atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na andĩki akaru wabici-inĩ arĩa makoretwo magĩtungata kuma hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta, kwa ihinda rĩrĩ maya gũkorwo matarĩ na mahinya ma gwĩka maũndũ mothe makĩria marĩa makuruhainio na kĩgĩna. Without the principal secretaries, it means that there are certain functions or actions within the ministry that cannot take off if you don't have the because they are the accounting officers at the ministries. The former regime cannot be able to do beyond a certain level. Maybe the signatures of checks for payment of employee salaries and things like that. Already there is a low morale, because if you are PS there before and you are only in the office awaiting handover, then you have no morale at all. Nĩ tũikara hihi kahinda karaiharaihu kidogo mwĩra thirikari yothe ĩgomanĩte yambĩrĩrie gũtungatĩra Wanjikũ. President Ruto aneanire marĩtwa maya kũrĩ mbunge tarĩki 2 mweri ũyũ, na mĩhang'o ĩno ya kũmathũrima yanjĩrĩirie mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ na ĩratanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Parliament has spent a lot of money and it might go to waste. We require this process to be concluded in the shortest time possible to make the country move. President Ruto nĩ oire ihinda kwanĩrĩra arĩa magũtuĩka minista, na kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩa igoti rĩu gĩkĩmũiga kĩgeri-inĩ kĩngĩ gĩa gũcererwo nĩ kũmba thirikari nginyanĩru. No ningĩ nĩ athĩte mũnene wa watho Justin Muturi gwĩthagathaga na gũtigĩrĩra thirikari ndĩkahotwo igoti-inĩ. I'm sure that the AG has instruction to make sure that he initiates an application to set aside the same order. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.